Robert Waihenya kuma kanithani wa PCAA head office nigetha twariririe maundu maingi muno megie uhoro wa mwihoko muturire-ini. Ugikorwo na kiuria kana woni no igwa ya Kamau ni GVN 048 Kamau wa Kangethe na yakwa uguthie Njoroge wa Githĩnji nigetha tukiaranirie na tukimenye ona maoni maku mahana atia. Mheshimiwa Mutahiko hana atia kwega muno uhoro waku mwega rucini rito rĩrĩa kuri mwĩrĩa rĩrĩa kĩrĩ ngiaga nĩ kagwe ka tungirita atia wa mbere ni kagwe Mutahika na no kiumete kagwe kindu kia speed kindu kia narua kagwe so gwito ni kuri kundu gwitagwo kagwe githunguri ndi wa Kiambu gwiciria andu acio othe ri kwari brother ithatu brother imwe gikara Murang'a kuria gwa kagwe ikura kangima kwa kagwe brother ri gietagwo Thitu gucia githie Nyiri brother uri ungi uka guku Kiambu koguo ri bari kagwe ri mari Murang'a mari Kiambu na mari Nyiri ndake na muno Mutahikagwe Mutahikagwe kagwe ni ndake na muno riu Nyiri etagwo kagwe wa Murang'a etagwo kagwe na wa Kiambu etagwo kagwe dona thithirano ni ireko cia board ya Jubilee ya githurano na dona Nyiri Laikipia no ko kwena thayo gukugirana gwethe kwena mathina maingi niki tutirari na thina tondu ithuĩ nitumenyete atiriri board tio ikagia kura ni muingi uikagia kura na board ri ni ya kuorganize kana guthondeka gutaranĩria no tio maikagia kura rĩu mũndũ reciria board nĩyo ikagia kura rĩ no ũngĩkona thĩna rĩu ni twĩtio ikagia kura na ningĩ andũ atũrathurĩirwo rĩ ni andũ ega yuti na thĩna nao thengi mũno kende mũtige mwarie na Kamau icio ciete tiwandire nĩ kwenda gũthikĩria ngĩikara harĩa thikĩrĩrie mũramaitũ tagwo Njoroge asante sana wega mũno haya Thegio muno mwiroreri wa Inooro TV we uri thiini na nja ya bururi wa Kenya. Thegio Njoroge wa Githĩnji ndodo wa ukinyita mugeni witu iraini riri tukimurika uteti kuria kaunti-ini ya Nyeri ni Mheshimiwa Senator Mutahi wa Kagwe niwe ihinda-ini rĩire wikarĩire gĩtĩ gĩa Senator wa kaunti ya Nyeri na okite nigetha turore maundu matiganite megie uteti odumwe na ukuria wa kaunti ya Nyeri. Itana murehe nyambe ngomenyithie o maundu mere matatu guo megie Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe ari atanaingira uteti-ini arutaga wira tagokundi wira thini wa kambuni ya umemerekia ari ta commercial director. Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe ari mubunge wa itura ria Mukurwe-ini na ni arutire wira munene muno kou gukiri itura riu kuriruta haria ari na kuritwara gikiro kingi. Ari waziri kana minister hede ya thirikari ya president wa gatatu wa Kenya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Ari chairman wa Multimedia University Council mutongoria githomo kia university kuhecia na githomo kuhecia na ugi wa gwaka na gukuria bururi. Umuthi uyu andu a Nyeri ni mamuheire gitio mwaka wa 2013 na agituika senator wa mbere rungu rwa gatiba njeru wa kaunti ya Nyeri. No ni arenda kugarura mbao atuike governor wa keri wa gatatu wa kaunti ya Nyeri. Karibu sana Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe na wega muno ne gatho asante sana na ndageithia muthikiriria na urero na programu ino asante sana maundu macio ndagweta makwigie ri he andu ndahenania acha maundu macio ni mama muthani ndathimite na njira icio ciothe nagamucokeria ngatho tondu maira macio mothe wagweta tigo ucio wa kuruta wira commercial director wa Standard maundu macio mangi mothe ni maundu makonie wira wa muingi niguo kondu kuria Multimedia University gukuria university chairman wa Multimedia University ya gombushara akoragwo ni wira aitwo ni president wa gwaka kuru na nikio ndari chairman council ya mbere ni ndari chairman ya kwendia gwaka university ya Multimedia na muthe ni cukuru nene muno akorwo ni uro ucio wa Mukurwe-ini ucio ni wira wa muingi the minister wa information habari na mawasiliano ona kuonwera muingi ona ndio wira-ini wa muingi niguo riwe senator wa kaunti ya Nyeri koguo ni ndathimitwo ni mwana uri ndungenda kuongerera wa hari macio ona thi ndungiongerera tondu riri kumanagia na hauri hakiri ucio ni wira wa muingi na nigikoragwo na maundu makwa nanie nigoragwo na biashara ciakwa ingiri family yakwa koguo to mweno omwe thiri wa mweno omwe taruyu niguo ona gutuika twiragwo mundu ndakehuire corori ungitua kwirwo wiri turia wa uruteta maira maya ma muingire ungeheke
o kunjabe jokira hauga ati mundu tiwe wituaga tiwe mwiki niguo ngiuga no ni ure ngiuga ni atiriri ndire hingo ndire muthenya ona umwe ndidaikara thi njage kuruta wira ngimenyaga wira undu muhene muingi kana ngahuthia kana ngathie kahora ngimenyaga ati giki ni gitio muno hetwo ni privilege iraitagwo ni muthungu privilege ni gitio hetwo ni muingi na ngai nigetha umateithie na wira ucio na ndire muthenya ona umwe ndidahuthiriria kaundu kamakoni wira uria wothe ndaheo ni ndutaga na ngoro yakwa yothe na kuria guothe ingihota tugicoka na thutha hanini akorwo ni horo cio wa mukuru-ini andu a mukuru-ini ni moe maundu maria ndambiriirie maundu maria ndekire kuma mathibitari nginya mathoko nginya barabara na macukuru maundu macio mothe ni moe na ugithie kundu makwire niguo akonire ndari minister onawe ni uwi akoni ona kuria ndari gwa standard thigazeti ya standard ugimoria no makwire atiriri elia twambiriirie computers ni ndathire America the Standard newspaper guthie guthoma twagiriire ni guthie ma computers atia tukigira standard maundu mothe mari manyu na ni ithuĩ twathire America guthoma nikiri computer iri kutwagiririe ni kwambiriria ni getha riu gatheti yani guhana umuthi akoni hindi yo ndirari minister wa information yokuririkana wira twakirutire maundu ma tukirehe Kenya ya diary connected Kenya dia nyitire nitu na thige ingi na maundu ma fiber cable oro cio turutire na mundu witagwo Bitange Demo kaire kanene muno obviously tuteithire muno ni president Kibaki na hindi yo niro twabirie maundu ma thimu kumenya ati thimu ikinyire mundu wothe wira ucio niguo ni ndarutaga ikaida kau ndirakirikuo hindi yo niro twakorire andu mahuraga thimu na ciringi 40 ruraya 70 tukiwa ni tugucire ciringi 3 ciringi 2 na umuthi urocio no ahotekekire koguo mundu ngiuga handu auge ati mundu ucio ndararuta wira kana mundu ucio ni muguta no ngiende akinjire riu nawe ri kuringana na hau uragweta ri agikoni ingiri muguta ri to goriwe ukiri koma negorikana ona kwende airtime yadagio ciringi 500 kandi no mundu nginya ya ciringi 5 na ciringi 10 kuri na ni kwaririo kera mundu atiriri mundu ria wathie thoko-ini ri akienda kwendia indo ciake ri no akorwo kiroko-ini ndai na ciringi 500 no ni akwendia wikinya hwaini no akorwo nacio no agitikirio gure ici cia 50 ri aure thimu ciga no na ri ni akwendia indo iria ri nacio na ahote kuona mbeca icio tu nikio gitumi thagio Mheshimiwa Mutahi rekeru toke wira waku ta senator nikio ngirahira wikiri andu anyiri wita senator wao kwa linda riu ni maundu majikite senator wa Nyeri ni kwaririria Nyeri kumarehera resources iria ciagiriire twanakoma nginya thaa 7 tukiaririria uhoro wa formula iria tugutumira nigetha county imwe irahinyiririo ri cione mbeca ugiririkana mwaka wa 2013 mbeca iria twahetwo cia Nyeri ona ciarihire o mishara igithira tondu gwatwikire thibitari cia Nyeri akone PGH ndi Nyeri kuriha gutiri handu hagi akuvutithio maundu maria mothe mari nginya mishara iria arihagwo provincial administration watwikire nika mbeca iria cia yo county ya Nyeri andu aria mautaga wira province ya Central Province ri andu mari hage dacio ithu turi hage na citu akorwo ni thibitari no ya PGH ne koragwo iria andu othe kuma Thamburu nginya Marsabit na kuria ri ithu andu a Nyeri ri turi hage mwaka wa keri ko no uririkane ri twathire mbeca iria ciokire ati nicio ikoyo Nyeri ni ngirega na tukirega budget iyo na tugithie mediation ati twathie kwaririria uria guguthie gwitwika maundu matatu wa mbere tugietha mbeca cia PGH gwitwika PGH ikuheo mbeca ciao tofauti wa keri gwitwika ni undu andu amarari na provincial administration ri ni tugwetha kigina kingi kiria gitagwo conditional grant nigethe heo county ya Nyeri nigethe hote kuriha mathire kana hote kuriha mishara ya andu aria mari mandikitwo mari provincial administrators riu koguo maundu macio mothe tuthite tugithondekaga o mwaka tukaririria ni kuririkana kuri mwaka ona twahiena gatatu kumenyana na Mutava Musimi augite ati mbeca icio ri itiguka kuringana na uguo na ugituika ati akorwo uguo niguo guguthiiri mbeca iria ciaheagwo senators iria cia oversight ri ni cia kanjwo tutikuheo tukiuga ni cikare akorwo uguo niguo guguthii koguo niĩ wira uria ndaheirwo ni andu a Nyeri ri wa kumaririria maheagwo mbeca wa kumaririria na njira iria ciothe ingihota nigetha muongererwo kigina kiao ri nini ndutite niguo thagio muno Mheshimiwa ndikwenda kuria kiuria gikino rekende kiuria tondu ni ndiraigwa ge uhoro uyu kerio muno kuria kwanyu Nyeri we mwe wari ya na ngai ya muigi handu hega maratetagira governor Gachagua muno
ona riria kuronekana thirikari yakete taratorithia maundu wega ni uronekana gogithie mwena wake muno niki wa mbere ri ndiathiaga mwena wa governor ndathiaga mwena wa muingi wa Nyeri tondu mundu no one ritho-ini uru age kuona mbere kana mundu akorwo arona haha ndarona haria mbere uria hangihana na rimwe muthungu augire atiriri no ume from the frying pan uthie to the fire na andu haha ari kana ume itara ugwe riko one riko riu kau niho equivalent koguo ri uhoro ucio wa gutuika mundu no one tora support mundu tondu nduramuhura aria angi makimuhura tuli hamwe governor Rigathi Gachagua ri the late ni twalithiriti nake ari murata wakwa weheretie maundu ma wira ri weheretie maundu ma wira ari murata wakwa no kwira ni atiriri mutiri handu ona hamwe urata ucio witu wagiririe ni ndute wira wakwa urejagie ni kuruta akoni kumuria ciuria cia kumuria mbeca irahuthiru na njira iriku governor nirathira haha ungiuria finance minister wake wa mbere wa Mwea no akwire maundu maria twanaikara maita maria twanaikara na kevi na governor gi explain ro audit shortcoming audit yugete ona akuri audit ona hagithie wega ungiuria si finance minister uri kuri wita wagideji mwanaikara handu na governor na audit report ikarite ogwo na senator governor haha governor aikwira cokia kiukiuria twandaikara thi ikumuria ciuria koguo ri tikuga ati tondu murithiriti nake kana tondu withiriti na muthuri uri ongi we wae kuruta wira waku tari tondu thiriti nawe ri ndungia kujuria kirio kirwa ni kujuria onako turithiriti no guo niguo turarutaga wira na muthuri na muthuri Gachagua no kindu kira ni ndakiregire ri ni kuga atiriri piu ni urona mundu uyu ni murwaru na atiri kuhitha tondu governor mutiga ire Rigathi Gachagua ri ni arwario 2014 ona brother ake ne explain maundu macio mothe no ni ngona atiriri onako ni nguria kiuria ri reke ngiurie na njira ya mundu urauga atiriri jika uria onani ri ingienda gwikwo no anyita hau itondu riri mundu ari murwaru ri ndugiri kumwandia na kumuhinyiriria ni kumuria atiriri riu tondu ndamenya nduraigua wega no na ukiri uguo ri tondu maka ihari ukwenda tweke ate haha tondu hatirathie wega hatirathie wega no kona atiriri tondu maundu mamwe twari ari ni kuigwa ni take action andu mavutwo andu mekwatia mauta macio uguo no to mwaka ukianirire mundu niguo thagio muno ni macokio macio MC Daniel umona gatia tondu MCs na senator mwathiro kwa mwiraini ne mwe yake ni tutikoragwo na thina na MCs anyiri twandana thiekuo digital ni speaker mugo na tukaria na gamera meciria makwa ni uria mahana na tiri mwe na timeri na twanacemania ona nja ya bunge yao twanaikarathi twanaria rimwe na rimwe tukagiu no mwaka mukiagiu kwa hiyo rona ate meciria makwa ni maya na maituti macio maitu ni maya no guo kwagiriire to mwaka muiguanagire maundu mothe hindi ciothe nigio cio niguo teti ono horo wa kuga ati MC ni maroria kiuria thirikari ni ya county government uguo no guo kwagiriire matihitetie to no mwaka moria kiuria tondu riri ucio niguo wira wao kwa guo ri ni ndigiwa ni dina thina nao kana ngoletwo na thina nao tutito haitania nao no kindu kira ni ngituraga juani atiriri onako ni tukurania ciuria ri tutikoranie ciuria tatukurumana tutikoranie ciuria na uru turanagie ciuria kuringana na katiba ule yugite na tukoranie tukimenyaga atiriri ithuothe tuli anyiri na anyiri ni itu na uti mundu guthama kabisa na githuka ri ni ithu twaruki thenge muno mwashima mutai wakagwe riu ri ni uragarura mbao ona ndironire mohoro-ini maitu ma Inooro TV riu ndurenda kunyita kibao gia senator urenda kunyita riu kibao kia governor uguo niguo kuni ndukire mundu wa Nyeri kana muikari wa Nyeri niki kiratumwa wenda gutuika governor wake he maundu meri manene maundu meri manyitite maundu mangi maingi undu wa mbere ni atiriri ni ndina kioneki na dario na kioneki na ngiruga ma senator ri dario na kioneki kiria ni nyonaga ati uhoro uyu wa Nyeri no uthie na mbere na njira ino na kioneki kiuri kirioho gacoka ngona atiriri ndaikarire miaka enda riu nyumba ya Senate na ni wira ndahirwo wa bata muno ni andu a Nyeri no ngeyuria atiriri hinya wakwa ri kana maundu maria ni ndigoragwo na hinya na muri ni mariku ni kwaria kana ni gwika nderora kuma uria ndari MP wa mukuru-ini ri ni hinya wakwa ari gwika niturenda gwaka moshari tugaka
nitwenda gwa kathirikari tugaka nitwenda gwa kabara tugaka ucio ni guhinya wakwa cieko cieko ni ngoragwo na cieko nicio nyendete gwika senator ndari handu cieko irokira tondu senator wira waku ni kwaririria mbeca kigina ugoka nakio ukanengerana wewe ugacoka gwetha kingi riu nani ndingie ndatiriri reke hagie mundu ungi nake athii ariririe kigina amathe adehere na njike atia urutirie na njike tondu na gwetha riu ni ngukorwo ni njui gwetha na ni njui gwika tondu no ura athii gwika ri gwetha ri no ndimuteithagia gwetha tondu ni njui na ni ngikarite ku ni utakirwo ntucira tutu tondu cira tutu othe ni muni tuwi ona akigira senate ri nini ni ngamwiraga atiriri tugathiire hau thira tugikorwo ati governor ni aramenya senate na bunge na kuria kungiri na ni ndiramenya guku horo wa gwika tonda na gika ndi mukuru-ini ndi minister ndi maundu macio motheri ni ngona tanyiri ngiteitheka na tungithie na mbere na njira njega thegio muno hehe ndi mwe ndi Inoro FM radio mheshimiwa John Nyaga atulire atiriri tumwetete hede oneguo county cia koretwo cioka no tutiathuranite agitwira county ria gathura governor Kirimu county ria gathura governor utaramenya uria areka egutura number 47 no county ria gathura governor uramenya uria areka egukorwo ina bemwe na egukorwo ikuraihu muno gukira county ici ndakwira uguo mheshimiwa Mutahi wakagwa ni gathangoria kiuria kia riri governor mwega ri governor utari mukigu ri governor ukinyanirie ikirori angemenya katia wambere ri nitruhigire muno miaka eno irari haha miaka enari kana miaka ya mbere ya katiba eno njeru ri irari ya kuhigia andu muone na nturamenyire kaundu kamwe wira wa governor yikindu kia mbere ri ti wira wa kuhuthio na andu ni maramenyire atiriri maisha ma muingi wa county ri view ni makuringana na governor uria mathurite nu atiri ukiuria mathura muici governor mathira muici governor kugu gutura kuyagwo na miaka 5 ri andu ni magucoka thutha andu haraihu muno tondu riri uririkane atiriri mwana waciarirwo mukiingira mukiuma ni mwana urare nginya ngara no miaka 5 nathiete wanu nathiete wanu ko kanini tikaudu kanini na miaka minini ni ngeciria atiriri hakwa ni kura yakwa ri tondu nani thina kura yakwa ri ni kura yakwa iria ingi mundu uria ingikiria wira wa governor agikorwo wa mbere nyo maundu ma bunge na thite na mbere namo na ni ukumenya atiriri the late governor Ndiritu wa Gachagua ari MP Mathira constituency ni wa mbere ligi wa governor reki akorwo athuritwo handu akorwo ati ni athuritwo MP ni athuritwo senator kana athuritwo kindu kingi agigatuika governor ucio ni undu wa mbere wa keri reke tuone atiriri reke akorwo na record ati anekira muingi undu nigetha muingi ukeruta na uria kite atia no uria kite gutigatuike ati aroka ku experiment kana kwiruta na wira wa governor uria muingi wikagirwo ni mundu uyu teti tondu anaona mateti no ni oi management tondu management niyo maundu maria mari bata muno thiini wa governor na kurora andu na kwiguithania andu na kumenya no ni ngiri ungituika ati wathie guthura mundu utari wathurwo nginya giti kia munada yaga korona ali chairman ni atuikite chairman wa munada handu gudari handu ali athurwo dari handu ali utira muingi wira inyu murenda kugeria kunita kuhura karata na muingi uri akore koguo ri ni ugwati munene muno andu magikoma makirehera na andu matige emotion nyingi muno reke maige CV ci ha maugi atiriri ni amarenda giti gigwitu governor kana county ya Nyeri kana kuria kungi ni ngania uyu record yake ihana atia mugi kuyu ari wa kihoto kuma tene auga kabitina mwanya kihoto ki mwanya igamite yaku haha kihoto muti makauga oni goro guthii koguo ri ni ndigiwa atiriri na ndirariria riu bururi wothe ri reke andu mathure andu mena experience ya maundu maya gutiri mundu ungituika headmaster utatuikite mwalimu no makoko tuikite mwalimu nigetho tuike headmaster na ndukituika DV utari watuika DU
no kweli no gavana mugiga atuke gavana ona daramenya ona constituency ikoragwe hana ate ona dogetuka OCPD otatukire mu bolivi ogetuka ate kogo kakiyo ndiri no muga mundu au yona ko atuke dibasa ogu reu kire kurigana ura watariria Mheshimiwa Mutahini ate andu marore muteti na muramati ucio korwo niwe gavana one nini gweni igiuga eto nduriri wiro ni uramenya kidu ni tuwi wiro kire urabatarari riu ni tuwi haya riu ri kurigana nawe ri tondu ni urarugama gavana wa Nyeri na kuri nangi mararugama ri we ni urona to shidete ke qualifications adu ari angi mararugama diku ya riria munoi njugi ati nine ni mwega okira andu ari angi othe gutiri mundu utari hinya wake na gutiri mundu utari uru wake no ni ndari gidania na kira kiratumire njuge na ndari na andu aingi muno thini wa Nyeri ni maranjira ati twarura handu hahari tutirona mundu ukinyanirite ukinya gutuika gavana andu angi mari haha ni mero atiriri hii ni magatuika gavana na kuthutha-ini no kahinda gaka ni mabemete iti iria irigaine nao iria irigaine nao nigetha mabe magia na experience ya maundu maria mariku ru oge watiga gitigia senator ri ugutigira ukoda gutigira ugitigia senator digira ni reke ngwire kindu maitagitikira gwika ni gwitua ati ni mugi muno kuri andu a Nyeri iri mere muguthira haha kana muguthira haha ni ugi umwe ugi uria ni ndina guono wa kumera atiriri ni gitike mwe jui kira twagie ni kunyitira muno ni gitigia President Uhuru Kenyatta kiu ni jui mena deputy wake William Samoei Ruto kiu ni jui kira gigiuga ni atiriri mundu uguthura MCA ri ni athure mundu mugi tondu mundu ucio ri no gateithia ward yao no kujira dure Kamau kana dure Njorogeri hau ni ndiriho ugi ucio ndiri naguo ugi ucio koragwo na muingi thengi muno wero ucio ndukuruta riu ri ungigathurwo gavana wa county ya Nyeri ni ugatwarithia na mbere miradi ire yanjiririo ni the late anogo kana yaku ni cieri dina maundu makwa ni marenda kurehe thini wa Nyeri dina maundu ma gukuria ngirigaca dina maundu ma services urehe maundu matari kuo kahinda-ini gaka makiria maundu makori tourism na maundu makori computer ICT technology ndenda kurehe technology na ndenda kurehe services no ningino makatokuria ngirigaca umwe no guori ririkana atiriri maundu maingi maria mari kuo marari na governor ucio late Gachagua ni maundu maria tukoretwo twaririirie ginya bunge for example ndikwira mweri kuri na Gachagua ni akoretwo na elimu funds na ni ukuririkana twathie parliament 2013 tuli senate nigwa twikite at county governments itingiheana mbeca cia basari nini ni ndari chairman wa education committee tugita Agnes Odhiambo uri ari controller of budget tukimwira etikire netikirie na niguririkana the governor Gachagua akijira thi mwaririo horoyo na tugithina tukiaririria atiriri no mwaka county government metikirio mayanage basari tondu macio nimo mathina maria mari kule county-ini na akiambiriria elimu funds na ningi kena muno ati ni kwagia riu basari ikuri na to Nyeri iki ni kindu twariririe ndi chairman at county ciothe ihote kuheana koguo ri ndigienda riu gukuria elimu fanto ni vitu adiririe ri riu governor aka implement ri tugiende kure na nturauga atiriri ona riu iria iri kuori governor ori kunyithiria riu ri ni aneane cheki icio ineo MCAs mathina kuria mari nigetha maciheane na nigetha ciana icoke cukuru na elimu fund niguo uraraga go support deputy urarari deputy ru aratutira governor wa mathainike atorithie ginya 2022 ko ni juu ati no hoteli nigira mu support ugo ni guigirekire korone we no wahote kone juu no wahote ni murorete kona ndangihota nini gonitira ni meciria makwa na reciria riakwa ni kuona ati mundu muru no ndangihota wira ndangihota no ti mundu muru ngikira tumoge ndangihota tondu riri wa mbere ni ageretie giti kia Nyeri county kia Nyeri constituency ona ndari handu okagira mapu-ini ucoke urore hidino kurali governor Ndito Gachagua ni ndi handu ndonire uteithio wake ugiukira na koguo ni uria moya ugire atiriri urata mwanya no tafike mwanya no tafike mwanya ajugi ati ni hari ni ndi handu ni ndiuga ambassador mathai ni mundu muru mundu mwega no uwira wa governor ni ndi na ngaja ndangihota ugitetera atia senator andu magiwa ati uraremirwo ni wira wa senator wa governor niguo kuhota ucio ni mundu utoye wira wa senator ni uriku na koguo cio ri ni mundu utoye uteti tukimucokeria
ukimucokerete no mwiri atiriri thithome katiba kuringana uria yugite wathoma maundu maria katiba yugite ri uke ujurie kuringana na katiba eno yugite uri na hogo na no twambiriirie nawe ri kuringana katiba yugite oguo ri ndukirore kana kuringana katiba nini hotete no ungikorwo ranjira atiriri andu haria he munada munada uyu ri ndui na dawa na ni uregete gwikira munada dawa koguo ni uremetwo ni wira wa senate riu tutiraringana ndu kuona andu hatareka ate hataratorana wega ni koguo ni wira wakwa wa senate ri ni ndutite thengi muno rora niki wareherwo gikombe-ini kiu twambe tumukero hanini tugicokereria nigukorwo ngirora ciuriria mututumeire undumwe na mawoni manyu kuri senator wa county ya Nyeri Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe uria riu urenda kugarwa bao atuike governor wa county ya Nyeri. Thengi muno na ni ndareherwo kahua na gaka ndireciria Kanyiri ni hahega Nyeri hakura kahua kega kahua Kanyiri wothe ni kega wothe niko gakoragwo kari kahua kari akega muno thini wa Kenya thini wa thi niguo thini wa thi yothe thengio tugicokereria ri ni ukutwira atiriri ugatuika gavana ri andu a kahua ri magateithika atia okay twacokereria icio ikwe thii na mbere na kwirorera Inooro TV.